Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatu nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kĩrĩria ina matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
mweri no mwaka moimekuo magakire karuthi ya irathiro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Yaku ngombo ya Ngai na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene Mwathani
kia kwambo atumwo 12 hatire watinirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba eturwo mbirwa-ini ni muthamaki Neru Paulo muira wa ma akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba aterea ohirwo na minyororo ina mokana maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Zebedi aregithirio mutwe na ruhiu rwa njora ni munene Herode momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Johana wa Zebedi arugirwa na nyungu atwireire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru bururi ucio ambirwo ukinyenya wothe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Aridhara mayo ahorirwo na miti na githĩnjwo muoyo akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba tomagukua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩgwĩ akiuragwo na maiga momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathayo akorirwo ni thigaria githoma watho wa igongona akiuragwo na itimũ momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Jakubu wa Rufayo ahorirwo na maiga arega gukua narua agithecwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba aregirwo mutwe wake na ithanwa Simeoni Zerote agiaturwo na tho momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathia ahorirwo na maiga na kiambo atanatuikana akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba
maithori yetereire hinya wa iguru Ngai akiuga ndũraga muoyo ndingĩtũrania na indo njũru kũhingũra mbura ya igũrũ kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ akĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata akwa thikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ kũmwĩra na maitarĩ na nganja mũndũ ũrĩa mũgĩ nĩthagathage tũtirĩ na kĩndũ twetereire wĩra wa Roho kirie gũthira ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie
igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ngakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno.
Ngai witũ aroheo ũgooci. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna ũtugi wa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna gĩtũmi kĩega na kĩiganu gĩa kwambararia Ngai ũyũ wanjarahũra mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩna gĩtũmi kĩega na kĩiganu gĩa kuga Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ona thĩ yaihũra nduma, ona yaihũra moritũ, Jesu mũrũ wa Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ na no mũthamaki. Ngahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai na kũhithwo nĩ Ngai na kũmenyererwo nĩ Ngai. We ũhana atĩa na wikendi yaku ĩrahanaga atĩa? Nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai na ũgatugwo nĩ Ngai na ũkehoka Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke maũndũ mega, na Ngai witũ amũhithe mũno na amũrũĩrĩre mũno ũrĩ o harĩ ũrĩ. Ngai ũyũ atũhithe, atũrũĩrĩre na atũhotanĩre. Na nĩ wega kũiganwo, nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, thĩinĩ wa Theophilus TV, nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ ũtũhetwo nĩ Ngai niĩ nawe wa mahoya ma rũcinĩ, twambararie Ngai, tũnenehie Ngai, tũtũgĩrie Ngai na tũmwĩre nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. O harĩa ũranyitũkĩria ũrĩ Ngai akũrathime, na ũthiĩ na mbere na gwĩtigĩra Ngai na kwĩhokeka wĩra-inĩ wa Ngai. He mũini wa rwĩmbo ũngenagia mũno atĩ amwe maragia na tũnua no ngoro-inĩ tiguo. Ũndũ ũcio nĩ kũgeretie kũwĩciria ũtukũ, ndona aini a nyĩmbo cia Ngai nĩ marathimwo mũno nĩ Ngai, tondũ ũini nĩ ũguũrio na nĩ ũnabii. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na nĩ njũĩ wikendi yaku nĩ ĩrarĩ njega na nĩ ĩrarĩ menyerere nĩ Mwathani, na nĩ ũmenyereirwo na nĩ ũtugĩtwo nĩ Ngai, na nĩ wega kwĩhokeka maũndũ-inĩ mothe na kwĩrĩgĩrĩra maũndũ-inĩ mothe, ũthamaki ũrĩa ũtegũthira na ũrĩa ũtegũcenjia. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũkũingĩra mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩmenyaga nĩ tũkoretwo tũthomete maũndũ maritũ mũno, nĩ tũkoretwo tũrutĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai maũndũ magima mũno, nĩ tũkoretwo tũkĩthoma ũhoro wa matũũra marĩa maitithĩtie thakame, na ngĩkwĩra ũtue itũũra rĩu nĩwe. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wa igongona cia ũmaraya ũrĩa irũgamaga. We woima ũmaraya-inĩ, roho ũcio ũkariganĩrwo nĩ kũũragĩra ciana ciaku roho ũcio, kana ũcikũmĩra roho ũcio. Ngai witũ nĩ atũhotanĩire maũndũ-inĩ maingĩ. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa maheni, na tũgakorwo tũkĩaria ũhoro wa ũhinga, na nĩ tũwonete na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ maũndũ-inĩ maingĩ matiganĩte kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ arĩ Jumatatũ, nĩ njũĩ tũraingĩra thĩinĩ wa Jeremia. Nĩ ũkũnjĩra nĩ Jeremia cigana, na nĩ ũkũnjĩra tũrambĩrĩria hana twakinyĩtie ha, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Mwathani arogocwo. Tũkũheo rwĩmbo nĩgetha ithuothe tũingĩre mahoya-inĩ, twĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera kiumia kĩngĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩega na rĩagĩrĩru rĩa kwambararia Ngai. Wokĩra ũguo waigua nĩwe ribariba, nĩ wacokerio mĩhũmũ ũkera Ngai nĩ thengio. Matũũra-inĩ andũ nĩ makaĩte, mabũrũri-inĩ andũ nĩ makaĩte, gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na mbugĩrĩrio ya ikuũ. No nĩ ndamwĩrire ngĩmwĩra gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩirwo na nĩ gĩteng'erete mũno, ariũ na arĩ ithe witũ, na ngĩmwĩra nĩ gĩgũteng'era kĩna ihenya rĩmwe inene mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ gũkũgĩa nduma ndumanu, ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ andũ aingĩ nĩ megũtumanĩrwo nĩ njĩra. Nĩ wega kwaria ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai, tondũ na ndaũhingĩrĩria ti wakwa. Mwathani arogocwo. Andũ matabatiĩ kũgĩa na maroro ma thakame nĩ mekũgĩa na maroro ma thakame. Andũ matabatiĩ gũtumanĩrwo nĩ nduma nĩ megũtumanĩrwo nĩ nduma. No nĩ harĩ andũ arĩa Ngai witũ ekũhonokia, arĩa marĩ guoko-inĩ gwake.
rekei tuthaithe Ngai witũ nigetha Ngai ũyũ atũhithe na tũkorwo tũrĩ guoko-inĩ kwa Ngai, tũkorwo tũrĩ mũbango-inĩ wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai, na nĩ ihinda rĩa kwaga ũhinga ngoro-inĩ citũ, nĩ ihinda rĩa kwaga itherũ na wĩra wa Ngai, nĩ ihinda rĩa kwĩneana moko-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Tũtanaingĩra mahoya-inĩ, nĩ kũrĩ na kĩeha nĩ ndakorirwo nĩ athuri maigana ũna na atumia. Mwathani arogocwo. Na maheaga ũhoro wa gwitũ mũciĩ kũrĩa njiarĩtwo, makĩnjĩra nĩ kũritũhĩte mũno, na makĩnjĩra ta mweri mũthiru o kiumia marathika andũ 7. Kiumia gĩkĩ ta rĩu ũmũthĩ ũyũ kũrĩ andũ 9 matarĩ athike. Mwathani arogocwo. Na rĩu mokĩte kũ request mahoya thĩinĩ wa itũra, mathaithana thĩinĩ wa itũra. Mwathani arogocwo. Na tũgĩkĩaria na ũrĩa twakĩaririe, no reke ngwĩre, he hĩndĩ ya itherũ na ĩtarĩ ya itherũ. Hĩndĩ ya ng'aragu mũndũ aigagĩra mwana wake kamũtu, ahithagĩra kĩhĩĩ gĩake kamũtu. Mũndũ wa Ngai atangĩũkia mũndũ wa Ngai ũkũringa kĩama, he hĩndĩ ya kũhitha kamũtu gaku, he hĩndĩ ya kũnyua iria rĩa gatete gaku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũrĩa wĩ matũ ma kũigua nĩ aigue, mũndũ ũrĩa wĩna maitho ma kuona nĩone. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ya mũndũ kũnyua iria rĩa gĩtete gĩake, he hĩndĩ ng'aragu yeha mũno mũndũ ahithagĩra kahĩĩ gake mũtu. Ona tiga nĩ Elija wathire gwĩtia mũtu ũcio, no nĩ oĩ ũrĩa egwĩka. Bwana asifiwe sana. Akĩmenya na ndetia mũtumia ũyũ kamũtu gaka andugĩre kamũgate, tondũ nĩ hĩndĩ ya ng'aragu, nĩ ngũcoka ndigĩrĩre nyũngũ ĩyo nĩ yaihũra mũtu. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhold anointing, ũkera Ngai ĩno nĩ andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Ĩno ti ya hoi mĩhianano, ĩno ti ya andũ arĩa marĩ na ũru na wĩra waku, ĩno nĩ ya andũ arĩa moimĩranĩtie ngoro nawe. Akorwo nĩ kamũtu ka anointing nĩ kahithwo harĩa karĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ thĩ ĩno nĩguo ĩtariĩ. Ngai witũ ekũnjaragĩria na ũhoro wa kanitha kũgĩa maroro ma thakame, na maroro ma thakame kanitha nĩ ũgwati mũnene mũno. Ariũ na arĩa ithe witũ, arahũkai nigetha tũhoe, nigetha tũthaithane, na nigetha twĩtane, tondũ nĩ kwĩhu. Na nĩ wega kwaga kũmwĩra gũtirĩ thayũ. Hakuna haja ni mdanganye. Kuonekaga ta gwĩ thayũ, no gũtirĩ thayũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na Ngai witũ atũririkane na atũhotanĩre. Ngai arokũhitha na Ngai arogũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Wĩhokeku wa Ngai witũ ũronekana igũrũ ritũ. Ngai tũtongorie no tũiguĩrĩre tha. Kanitha waku nĩ ũgĩte maroro ma thakame, na ugĩte atumia mekumagara ũguo na maroro ma thakame, athuri mekumĩra ũguo na maroro ma thakame. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũĩ ruo rwa kanitha, na thakame nĩ ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, theria kĩgongona gĩaku, theria na ũnyamũre na ũnjiguĩrĩre tha, nigetha ngĩaria mũgambo waku igũrũ rĩa ndungata ici, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ makaigua na mataũkwo. Hũthia rũrĩmĩ rũrũ Mwathani, tondũ angĩ nĩ moigaga nĩ njaragia ciugo ciĩ thĩinĩ na ciugo nditũ. Ndetia Roho Mũtheru wa Ngai akaguũria na agataũra ciugo iria ndĩratamũka, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani, njiguĩrĩra tha na ũhotanĩre, ũkĩhotanĩra kanitha waku, ũkĩrũĩrĩra kanitha waku Mwathani. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũndũĩrĩre. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, ndĩmatigithũkanĩtie na ruo rũrĩa rũrĩ kuo, ndĩmahithĩte guoko-inĩ gwaku Mwathani. Wĩtĩkĩre gũtũhitha, wĩtĩkĩre gũtũrũĩrĩra, wĩtĩkĩre gũtũhotanĩra, nĩ tondũ kwĩna ruo rũnene. Gĩkuũ nĩ wanjarĩirie na mũgambo mũnene, no kĩnjĩra nĩ kĩhingũrĩirwo, no kĩnjĩra nĩ gĩteng'erete mũno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũndũ ũcio na ngĩwanĩrĩra na ngĩwaria, na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mekĩrĩte ũira ũndũ-inĩ ũyũ, ona niĩ no njĩkĩrĩte ũira ũndũ-inĩ ũyũ. Ngai ona rĩera nĩ rĩcenjetie thĩinĩ wa thĩ ĩno yaku. Gũtirĩ thayũ mũthamaki wa thamaki, gũtirĩ gĩkeno mũthamaki wa thamaki. No Ngai ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ, na ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ, ndũkae kũira ngoro nĩ ithuĩ mũthamaki wa thamaki. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ.
tuiguirire tha nĩ tondũ we nĩwe gĩkeno gitũ, tuiguirire tha nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ. Mwathani tũrũĩrĩre, tuiguirire tha Jesu kĩgongona gĩtheru. Honokia no honokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Honokia hamwe na nyũmba yakwa mũthamaki wa thamaki. Tũtigithũkanie na mĩrimũ ĩno na mbara ici ciothe ciĩkuo thĩinĩ wa mũhuro-inĩ wa riũa. Ithuĩ twĩ kiugo-inĩ gĩaku Mwathani, na tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa thamaki. Gĩtĩ gĩaku nĩ gĩtheru gũkĩra riũa Mwathani. Twainamĩrĩria mothiũ maitũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, twakwĩrwo tũririkane no tuohere mehia maitũ, tũtigithũkanie na cioho ciothe cia ndaimono, tũrũĩrĩre mbara ciothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai wakwa Mwathani wakwa rĩu nĩ kũrigithĩtie nĩ atĩa, no harĩwe tũtirigĩtwo nĩ atĩa. Nĩkĩo ndĩrakwambararia na ngagũkumia Ngai, na ngakwĩra wĩ mũtheru na wĩ mũtugi. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku na gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Wanjarĩria na mũgambo mũnene wanjĩra kanitha ũiyũrĩte maroro ma thakame, na nĩ wega huhe coro njĩre kanitha wĩrire, nĩgetha thambio na ũtherio ũhoro wa maroro ma thakame. Ngai wakwa Mwathani wakwa wanjĩra atumia kanitha maroimagara na maroro ma thakame, athuri a kanitha maroimagara na maroro ma thakame. Ũguo nĩ kũrĩ na gĩko na nĩ kũrĩ na gĩtangĩko kĩnene thĩinĩ wa makanitha. Jehova, kanitha ndũrĩ ũrathera, kanitha ndũrĩ ũrakinyanĩria ithimi. Niĩ ndirĩ ndĩragacĩra, ona ndirĩ ndĩrakinyanĩra. Ndungata ici itirĩ irakinyanĩra, cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. No nĩ ndakũhoya mũno Ngai ũngũrĩrie ũndũ ũyũ wĩ thĩinĩ mũno, nĩgetha ndaũkwo na menye ũrĩa ngwĩra kanitha waku mahinda ma marigĩrĩrio. Jehova Ngai wakwa Mwathani wakwa, igua tha, ringwo nĩ tha Ngai kĩgongona kĩama. Kanitha nĩ ũiyũrĩte ũhinga na nĩ ũrakarĩtio nĩ ũhinga ũyũ. Kanitha nĩ ũiyũrĩte ũmaraya, nĩ ũrakarĩtio nĩ ũmaraya ũyũ. Kanitha nĩ ũiyũrĩte ũragani, nĩ ũrakarĩtio nĩ ũragani ũyũ. Tũraruta magongona matangĩkũgocithia na matangĩgũtĩithia Ngai. Ndainamĩrĩria mothiũ makwa, ũthiũ wakwa ndahitha kanitha waku kũrĩa ũregũrĩire na thakame yaku. Njiguĩrĩra tha na ũhotanĩre ta kĩndũ gĩaku Ngai. Reke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nginyie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Nĩ njũĩ nĩ kĩhĩtanagwo nakĩo mĩena yothe na yumaga rũhuho, no we tondũ wĩ Ngai ũiguaga, we wĩ Ngai tondũ wĩ Ngai ũtoranagia. Ndĩ guoko-inĩ gwaku mũthamaki wa thamaki. Atumia aya matikũangamia rĩngĩ, athuri aya matikũangamia rĩngĩ, tondũ nĩ mekũigua mũgambo waku na maũrũmĩrĩre. Anake na airĩtu na ciana cia ngenge, ũnjĩrire no kũhagaiga marahagaiga. Ũnjĩrire nĩ ikombe ciao marahaka gĩko, nĩ thani ciao marahaka gĩko. No Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ harũrũkia hinya no nene, ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ũnjĩrire nginya thani cia kũrĩra ciĩna gĩko, wanjĩra ikombe cia kũnyuĩra ciĩna gĩko, wanjĩra kĩndũ gĩothe kĩhũthagĩrwo nĩ mũndũ kĩna gĩko. No ndahoya ũnjiguĩrĩre tha na wĩkĩre ndũmĩrĩri ĩno kanua-inĩ gakwa, ĩkinyĩrĩre andũ aku ũrĩa ũkwenda mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha. Hinya wa gũtorania nĩ waku Ngai wa igũrũ. Nĩherete mawĩhia na mawaganu maya, nĩherete ruo rũrũ Mwathani, nĩherete waganu ũyũ Ngai. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũtoranagia, nĩgetha kĩgongona gĩaku gĩtikainaine, nĩgetha andũ aya matikahurunjũke, nĩgetha andũ aya marũgame wega kiugo-inĩ gĩaku na matũũre matwaranĩte hamwe nawe ho nginya mũico wa mahinda. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ngĩhoya gũthererio kĩgongona gĩkĩ Mwathani, tondũ nĩ gĩgũtũma andũ aingĩ moimie ũkombo-inĩ, nĩ gĩgũtũma andũ aingĩ makũmenye na magũtaũkwo, nĩ gĩgũtũma andũ aingĩ mohoro, nĩ gĩgũtũma andũ aingĩ moimĩranie ngoro nawe. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndĩ moko-inĩ maku, athuri aya me moko-inĩ maku, atumia aya me moko-inĩ maku, anake aya me moko-inĩ maku, airĩtu aya me moko-inĩ maku, hona ciana nyinyi. Twahoya kũhithwo Ngai, ũnjĩrire nduma nene nĩ kũrekererio thĩ, ng'aragu nene nĩ kũrekererio thĩ. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndirĩ na nganja ũndũ-inĩ ũyũ, ndũrĩ wahitha ndundu ona ĩrĩkũ, ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ weka ũndũ ũtanjarĩirie. Ngakena na ngakũgoca na ngakwambararia nĩ tondũ ndũrĩ wahitha ndundu. Ũnjarĩirie ũhoro wa ng'aragu,
uria Ngai kigongona kia megutherema yambiriirie mabũrũri maria mari nanja icoke ingire gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kia Afrika na wanjĩra nĩ gũkũgĩa nduma nene, nĩ gũkũgĩa ruo rũnene, nĩ gũkũgĩa mbugĩrĩrio nene, andũ nĩ mekwambĩrĩria kũringĩka nĩ nyota tondũ maĩ nĩ mekwagithio hinya. Mũthamaki wa thamaki, irio nĩ ikwaga na nĩ ikwagithio kĩene, no wewe Ngai nĩ tondũ mahuru marĩa mahũthagĩrwo rĩrĩa matwaragĩra Elijah gĩa kũrĩa matithirĩte rĩera-inĩ. Ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, ndakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki, ũhithe kĩgongona gĩaku, ũhithe andũ arĩa marĩ aku, umarũĩrĩre na ũmahotanĩre. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩtoranagia. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũthamaki. Wanaguũria maũndũ maritũ mũno, ndaria makoneka no itherũ, ndaria makoneka ta matarĩ ho, no rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ wakorwo ũkĩhitha ndundu. Arĩa aku makwendete mũthamaki, ndĩ guoko-inĩ gwaku, hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ndigithũkania na kĩhumo gĩakwa kĩrĩa njiarĩtwo, ndigithũkania na rĩtwa rĩrĩ njĩtĩtwo, ndigithũkania na arĩa twĩtainwo nao. Ũhũthĩre ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thĩna yothe nĩ ĩgũthira, maũndũ mothe marĩa marĩ kuo nĩ megũthira, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtigara. Ndũgame wega kiugo-inĩ gĩaku Mwathani, ũhotithie nĩgetha nyanĩrĩre, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtugi waku wonekane. Thayũ gatagatĩ-inĩ ga athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Mũthamaki ndamahitha guoko-inĩ gwaku, ndametĩria ũtorania waku. Maiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ nduma nene, nĩ ruo rũnene, nĩ ng'aragu nene Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mũthamaki wa thamaki, ĩrĩa ĩgũtũma andũ aingĩ matungate ndaimono, ĩrĩa ĩgũtũma andũ aingĩ mahũgũkĩre ũthamaki wa nduma. No nĩ ndahoya gwĩtiria ruo rũrũ, nĩ ndahoya gwĩtiria thĩna ũyũ, nĩ ndahoya gwĩtiria maũndũ maya, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. We thamaka ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ, we Ngai mwĩhokeku, Ngai mũigua tha, iguĩrĩra andũ aku tha. We waragia hitho-inĩ, we waragia iroto-inĩ, we waragia cioneki-inĩ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ thengio, nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Tũiguĩrĩre tha mũthamaki, tũtigithũkanie na mĩrimũ ĩno, tũtigithũkanie na mathĩna maya, tũtigithũkanie na ruo rũrũ, tũtigithũkanie na ndumu ĩno. Ũndũ ũguũrĩtie nĩ ũhingaga, no nĩ ũrũagĩrĩra kanitha waku ũrĩa ũrakuĩrĩirwo mũtharaba igũrũ nĩ Jesu mũrũ wa Ngai. Nĩ ngũgũkenerera mũno na nĩ ngũkũgoca, nĩ ngakwambararia mũno na nĩ ngũgwĩtigĩra mũno, nĩ tondũ nĩ ũgũtũhotanĩra, nĩ ũkũrũĩrĩra andũ aku, nĩ ũkũhotanĩra andũ aku. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio Ngai we ũiyũirwo nĩ tha, nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩratũgĩra. Ici nĩ ndungata ciaku, aya nĩ andũ aku, aya nĩ andũ aku arĩa ũthurĩte na ũkamũra mahinda ma marigĩrĩrio. Ũmathurĩte hena gĩtũmi kĩega na kĩiganu, ũmathurĩte hena gĩtũmi kĩega kĩrĩa nĩ ũbatarĩtio nĩo, nĩ ũbatarĩtio nĩ ngoro ici citũ, nĩ ũbatarĩtio nĩ mĩĩrĩ ĩno itũ. Eheria ruo rũrũ Mwathani, heria thĩna ũyũ Ngai, ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ maũndũ-inĩ mothe, na nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Nĩ warĩtie na wĩkwaria nĩ waria, nĩ ũguũrĩtie, wĩkũguũria nĩ ũguũrĩtie. Twĩ moko-inĩ maku, twahoya kũhithwo nĩwe, twahoya gwĩtigithũkania na ihumo citũ biũ, twahoya gwĩtigithũkania na arĩa twĩtanĩtio nao, twĩyohanie na ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Thĩna indo iria irĩ kuo nĩ igũthira, maũndũ marĩa marĩ gũkũ thĩ ĩno nĩ megũthira, no kiugo gĩaku gĩtiĩthira. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndahitha ndungata ici thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩtĩkia ũtorania nĩ waku, ngĩtĩkia hinya nĩ waku Ngai, na ngĩtĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ.
twarana na ithuĩ kiumia gĩkĩ, twagucokeria ngatho nĩ gũtũhe kiumia kĩngĩ, twagucokeria ngatho nĩ gũtũhe mũthenya ũngĩ watwambararia rĩtwa rĩaku Ngai, ona tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ maku, ona tũtakinyanĩrĩtie ithimi, ona tũtagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ. Nĩ kũrĩ megũtũtiga, nĩ kũrĩ mekwĩruta moko-inĩ maitũ. Jehova mũthamaki wa thamaki, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndathaithanĩrĩra ngoro yothe ĩ haha, ona meciria mothe me haha. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hatikagĩa na ũmwe ũkũũra tiga wa gwĩte Mwathani. Ngai rũũru rũrũ nĩruo ũnengerete, ũrĩa Jeremia aroiga, rũũru rũrũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩ, rũũru rũrĩa ndakũnengeririe ũrĩithie-rĩ, rũkĩrĩha. Jehova gitĩra rũũru rũrũ, gitĩra andũ aya Mwathani, gitĩra ndungata ici, nĩ tondũ nĩ ciaku Mwathani. Ndamathaithanĩrĩra ũgitĩri mwega na kũhithwo nĩwe na kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku. Rĩrĩa ũkũnjũria rũkĩrĩ harĩ, rũũru rwa athuri na atumia na anake na airĩtu, ona ciana cia ngenge, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũmenyo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Mũrungu ũrĩ tha nyingĩ karuturora ruothe kwĩhokera ngoro ĩno ũnjererie ruo. Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we murata wake Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV. Mũrata wa Ngai nĩ Bishop John Githiri. Mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Kwa
Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na mwĩkaribu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, nĩgetha twĩtongorerio nĩ Ngai na tũtongorio nĩ Roho wake Mũtheru. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia, na nĩngwenda ũndirikanie twĩ thĩinĩ wa Jeremia cigana, no tũtanaingĩra thĩinĩ wa Jeremia 8 ũnjĩre twambe twakinyĩtie ha. Nĩngwenda tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 13 kamũra-inĩ kamwe tu, tondũ no tũragĩũka tũthomete thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 20. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: tirai maitho muone andũ arĩa maroka moimĩte na mwena wa gathigathini. Rũũru rũrĩa waheirwo rĩ, rwĩha rĩu, o rũũru rwaku rũthaka. Bwana asifiwe sana. Jose nĩ ũkorora kĩrĩa kĩu message ĩyo ya Pauline Njugi, nĩgetha ũmenye nĩ atĩa aroiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ekũndeithagia ũhoro wa kũgitĩra rũũru rũrĩa ũnengeretwo. Ngai ekoragia mũgambo ũyũ na nĩ akoretwo akĩwaria kiumia gĩthiru, ũhoro wa kũgitĩra rũũru rũrĩa ũnengeretwo nĩ Ngai ũrĩithie. Rũũru rũrũ ũkũrũgitĩra atĩa? Nĩ ũĩ nĩ wĩhokeirwo ciana moko-inĩ maku, ti nĩgetha ũcithomithie, ti nĩgetha ũcigaĩre mĩgũnda, nĩgetha ũtigĩrĩre onacio nĩ ciona ũthamaki wa Ngai. Nĩ ũnengeretwo mũthuri, nĩ ũnengeretwo mũtumia, onake ũtigĩrĩre nĩ ona ũthamaki wa Ngai. Nĩ ũnengeretwo mũrata, na ũkanengerwo mũndũ wa hakuhĩ nawe, onake ũtigĩrĩre nĩ oimĩra na nĩ ona ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ oimbũra na nĩ oiga Jesũ nĩ Mwathani. Maũndũ nĩ maingĩ marĩa megũka moimĩte mĩena na mĩena, no rũũru rũrĩa ũnengeretwo nĩ Ngai tigĩrĩra nĩ rwakinya. Andũ arĩa ũnengeretwo nĩ Ngai ũrĩithie, tiga kũmabacania, tondũ ti niĩ ngũnengerete rũũru, we tiwe ũnengerete rũũru. Wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai tigĩrĩra nĩ warũgama wega. Bwana asifiwe sana. Na rũũru rũrĩa ũhetwo nĩ rũthaka, rũrerirĩrio nĩ mũndũ o wothe. Rũũru rũrũ nengeretwo rwa online na Theophilus TV rũrerirĩrio nĩ mũndũ o wothe. Na nĩ wega ndigĩrĩre ta mũtungatĩri, rũũru rũrũ ruothe rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ rwakinya. Ngĩũrio rwĩha rĩ, njuge ĩ rũrũ. Yaya, atumia akũrũ, athuri akũrũ, atumia ethĩ na athuri ethĩ, anake na airĩtu na ciana nyinyi. Yaya, kiugo gĩkĩ nĩ kiugo gĩ thĩinĩ mũno, tũkĩaria ũhoro wa ũthamaki wa Jesũ Kristo, tondũ nĩwe woigire arĩa othe wanengerire, tiga mũndũ wa gwĩte, hatirĩ ona ũmwe ndateire. Ariũ na ithe witũ, nĩ kũrĩ na rũũru wĩhokeirwo moko-inĩ maku. Nĩ njũĩ nĩ ũhanganĩtie naruo mũno, nĩgetha ũtigĩrĩre nĩ rwathoma na nĩ rwaikara wega, ona nĩ ũrarũthũkũmĩra mũthenya na ũtukũ. No tarekei tũgarũre hanini, tũtigĩrĩre rũũru rũrũ rĩ, nĩ twarũhanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ciana ici ciakuohetwo nĩ Ngai rĩ, ta citonyie ũthamaki-inĩ wa ũrĩa ũrĩ hinya. Mwathani arogocwo. Tatiga kuona gũciara na gũthomithia na gwakĩra ciana manyũmba,
tareke cingire uthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ andeithie na agũteithie umenye wĩna rũru runengeretwo rĩithie, kana nĩ muoyo ũmwe, kana nĩ mĩoyo ĩrĩ, kana nĩ mĩoyo ĩtatũ. Ũcio nĩ kanitha wa mahinda maya wa Jesu Kristo. Nĩ kanitha wa mahinda marĩa tũrĩ, na nĩ kanitha ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Andũ erĩ kana atatũ. Ngai witũ nĩ atũteithie ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai tũtikae kũhurunja rũru. Nĩ njũĩ wĩharĩirie kũhurunja rũru. Wĩharĩirie kũhurunja ng'ondu iria icokanĩrĩirio nĩ Kristo. No nĩ ũkũũrio rũru rũu rwĩha. Rũru rũu ndakũnengeririe ũrĩithie rũthaka rwĩha. Rũru rũu ndakwĩhokeire rwĩkũ. Ngoro icio ndakwĩhokeire gĩthirĩ ciĩha. Bwana asifiwe sana. Ngoro ĩyo ndakwĩhokeire ũmĩnyitĩrĩre kũ nĩ ndenda kũmĩona, mĩigĩrĩre haha metha-inĩ. Kana nĩ wamĩthinĩkanirie nĩ tondũ ndĩrĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na ndĩrĩ kĩndũ ĩngĩoywo. Mũndũ ũyũ ndakũnengeririe ũtungate nĩ wamũtungatĩre ũrĩa kwagĩrĩire, kana nĩ wamũikĩirie moko wona ndarĩ kĩndũ araruta. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Tũmenye kwĩna wĩra tũhetwo nĩ Ngai, na wĩra ũyũ nĩ tũkũũrio kũrĩ ũrĩ. Okorwo ndũrutĩte na wĩ mũhe nĩ ũgwati. Ũkumĩria kĩĩ gĩthaka-inĩ? Kaĩ ũhanĩte ndio terebe? Mwathani arogocwo. Ũrĩa warĩtie ũhoro waguo wake nĩ Johana waraka wa Yohana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tuone gĩa kũinũkia. Githĩ tũtihoire mĩhuko itũ tuone gĩa kũinũkia thahabu na fedha? Narĩo irĩithia rĩa Mwathani tũkinyĩtie ha? Mwathani arogocwo. Ng'ondu ici cia Jesu Kristo to no twĩhokeirwo cio tũkinyĩtie kũ? Ndũngĩaga muoyo wĩhokeirwo wa kwaria naguo ũwĩre ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Ndũngĩaga muoyo wĩhokeirwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũmahunjĩrio mere ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Nĩ ihinda rĩaku wĩrutanĩrie kwanĩrĩra kũrĩ arata aku, kũrĩ arĩa makũrigicĩirie, kwaya gũkorwo nĩ ruo rũru rũrĩa Ngai ekwambĩrĩria wĩra naruo igũrũ rĩaku. Ngai agũtue mũhuhi coro, wanĩrĩra na uge Jesu nĩ mũrũ wa Ngai na nĩ aragĩra kanitha wake. Mwathani arogocwo. Ũhoro ũcio no tũkũingĩra na njĩra ĩngĩ, nĩkĩo itarenda gũthiĩ mũno, no ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri. Bwana asifiwe sana. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, to nĩ twĩhokeirwo ngoro cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi rũru rũu rwĩha gĩthirĩ? Ndakwĩhokera kĩonje handũ hana nĩ wakĩrorire? Ndakwĩhokera mũtumia wa ndigwa nĩ wamũrĩithirie ũrĩa kwagĩrĩire? Nĩ wamũheire gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, kana wamũtuire mũkaguo? Ndakwĩhokera mũthuri wa ndigwa wekire atĩa nake? Ndakwĩhokera mũndũ ũtarĩ na hinya wamũthinĩkanirie nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Ndakwĩhokera andũ arĩa makoragwo maciarĩtwo matariĩ ta matarĩ akinyu waririe atĩa ũhoro wao? Waririe atĩa igũrũ rĩao?
woigire uyu ni mukigu muno, uyu ni muritu muno. Ni atia waririe iguru ria andu acio. Ngai akĩoya andu aya othe mekuo na me njĩra-inĩ ciake na me kĩgongona-inĩ gĩake. Wehokerwo thĩni rĩ, wamathinĩkanirie nĩ tondũ matingĩhotha ona gatururu. Wehokerwo itonga rĩ, wacinyitire ũgeni tondũ nĩ itonga. Wagĩire na mũthutũkanio wa iruka nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Ndakwĩhokera andũ arĩa mataiguaga rĩ, no watũmire maigue mũgambo waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũũru rũrĩa ngwĩhokeire rwĩha. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩu kĩũria nĩ tũkũũrio ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Uthamaki wa Ngai twĩragwo nĩ kiugo kĩa Ngai wega nĩ warĩa mahana ta ciana. Nĩ ũrabatarania kwĩnyihia mũno na ngoro yaku kwa accommodate maũndũ mothe. No gũtirĩ pride yonekete nene ta ĩrĩa ĩ kĩgongona-inĩ. Niĩ ndingĩkwo ũũ, ndingĩhutio, nĩ mũkũnjĩtĩkia, ngũmũikĩria mwaki. We ngoro ici irathinĩkanio igaikĩrio mwaki nĩ ciaũ? Ngoro ici irathinĩkanio ikahoerwo ũru nĩ ciaũ? Na tondũ ci muoyo rĩ, githĩ Ngai witũ ti warĩa me muoyo? Cio ti nguĩre mũtharaba-inĩ. Ngoro ici tikuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ. Tũmenye o mũndũ harĩ ithenya rĩrĩa arũgamĩte wĩra-inĩ wa Ngai. O mũndũ harĩ ithenya rĩrĩa arũgamĩte wĩra-inĩ wa Ngai. Mũthuri ũmwe warĩa marokĩte kũnyona nĩ tondũ wa mahoya ma itũũra, nĩ ũmwe warĩa manaria ũru mũno igũrũ rĩakwa. Nĩ ũmwe warĩa manaria maũndũ meruo mũno ma gũkũgereria ruo-inĩ. Nĩ ũmwe warĩa wanoya njũgũma magakũhũra mategũgũtigithĩria. Ono kadecirĩtie no mbara. Bwana asifiwe sana. Ngĩmũria atungatĩri anyu nĩmo mahete ũhoro ũyũ? No ngĩona athuri a makanitha matiganĩte manyitanĩte icagi-inĩ makoiga nĩ tũthiei tũkamathie rĩu kĩrĩra. Nĩ ũhoro mwĩhu. Itũũra gũkorwo mweri nĩ rĩrathika andũ hote kĩndũ ti ũhoro wa ithako. Andũ 10, andũ 9 kiumia gĩkĩ ti ũhoro wa ithako. Ta njĩrai atĩrĩrĩ ndungata cia Ngai, tũrĩũragĩrwo kwa Ngai rĩrĩa kwagĩa nduma. Tũrĩũragĩrwo kwa Ngai rĩrĩa twagĩa thĩna. Ĩno nĩ thakame ya mũrũ wa Ngai twamĩtua mũnanda, twamĩtua ndibu. Nĩ thakame yaitĩkire mũtharaba igũrũ, thakame theru, twamĩtua ndibu ĩrĩa ingĩragwo nĩ ng'ombe o kiumia rita rĩmwe nĩ ũndũ wa ngũha. Nĩ thakame ĩrĩkũ tũranyarara? Mwathani arogocwo. Nĩ thakame ĩrĩkũ tũrahũthia? Ĩno ĩthambagia na ĩgatheria ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ndoigire babanuage tondũ kuga thakame nĩ yaitĩkire mũtharaba igũrũ. Niĩ njũĩ thakame ciaitĩkire mĩthemba ĩtatũ. Nĩ harĩ aici marĩ erĩ, na nĩkĩo iguaga ngiuga thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ na ya mĩitũ ĩ hau. Na nĩ harĩ mũici ũmwe wahonokirio na harĩ ũmwe ũtahonokire.
uguo ni wega gutheria neyo ya muici ucio wahonokirio ri ti kuga ati no itutherie tondu ni mutharabaini ndiri na wira witu iyo ahana ta ithuĩ ni kuhoya hoire muoyo wa tene na tene thakame ĩrĩa tũthambagia na ĩgatũtheria nĩ wega hau ũnyite nĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno to Saitani ningĩ nĩ agarũrĩte akoiga thakame mũtharabainĩ tondũ thakame nĩ ĩraitĩkire mũtharabainĩ no ndũrerwo nĩ thakame ĩrĩkũ uga nĩ thakame ĩraitĩkire ya kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Ngai witũ tũiguĩrĩra tha he wĩra ũrarutĩkire mũtharabainĩ ũrĩkũ wa Jesu Kristo mũtharaba mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Bwana asifiwe sana na rĩu Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrarutĩkire mũtharabainĩ andũ othe makoiga amen theria nĩ mũtharaba ũrĩkũ ariũ na aithe witũ nĩ tatũ we na andũ othe magakiuga amen tondũ nĩ hagwetwo mũtharaba Ngai witũ nĩ atũteithie ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai Ngai witũ nĩ atũteithie nyitĩra tu Ngai witũ mũndũ ũmwe tu ũmwĩre ũhoro wa Ngai ũmũtarĩrie ũhoro wa Ngai ũtigĩrĩre nĩ oima cioho-inĩ ndoraga nĩ andũ arĩa mekĩte sales and marketing angĩtua gũkwenderia thimũ ĩno no wĩcirie nĩ ĩrĩkũrugagĩra ngima mũciĩ tondũ wa ũrĩa amĩgathĩrĩirie tondũ wa ũrĩa amĩarĩrĩirie andũ aitũ ĩtĩkĩra kwarĩrĩria Ngai harĩa hothe ũrĩ Ngai ekũndeithagia ũhoro wa nduma ĩrĩa yerekeire thĩ Bwana asifiwe sana nduma ĩrĩa yerekeire thĩ nĩ wona ĩrĩa nĩyo ndorete kũrekereria nĩ gũkeroka thĩ na nĩ nginyu nĩ wona ũyũ nĩ kanitha wakwa no ũrĩ ona maroro ma thakame ũrĩ ona maroro ma gĩko na thakame ĩno ti theru nĩ wona mũtumia ũyũ hena ruo nĩ wona mũthuri ũyũ nĩ wona mwanake ũyũ nĩ wona mũirĩtu ũyũ me mĩhang'o-inĩ ya kũrĩra ikombe cia kanitha maranyuĩra ikombe-inĩ cia kanitha mũthĩ ndinokanga na tũmaĩ no ikombe ici ciĩna maroro kĩrĩa maranyua ho thĩinĩ ti gĩtheru gikombe kĩrĩa maranyuĩra ti gĩtheru na wamera matiraigua marahurwo ũguo na tici andũ me mĩhang'o-inĩ na andũ me ikeno-inĩ ona rĩu andũ marĩ ikeno-inĩ na rĩu tondũ andũ aya othe nĩ aku Mwathani na niĩ marorete igũrũ njĩke atĩ aria wa kũigua igue wa gwĩtĩkia ĩtĩkie wa gwĩtĩkia ĩtĩkie nĩ ihinda rĩa andũ gũtua matua ma kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ ihinda rĩa andũ gwĩnyihĩria Ngai na gwĩtigĩra Ngai Bwana asifiwe sana Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na nĩ ũĩ he hĩndĩ tũrabatara gũcira tiga rĩu kũhunjia gũcira wona Isaia akiuga ũkani tũcire
ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tũrabatarania gũcira ona harĩa mehia maitũ matunĩhĩte ta mĩri ya gakarako igũrũ rĩroiga nĩ rĩkũmatheria nĩ tũrabatarania gũcira tondũ rĩu ũyũ nĩ cira ariũ na arĩ ithe witũ nĩ ũĩ wĩ mwĩtĩkĩrie gũcaria muoyo ũmwe tu gũcaria ngoro ĩmwe tu wĩ mwĩtĩkĩrie kwarĩria mũndũ o wothe ũthamaki-inĩ wa Ngai aingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ kũritũ na gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩirwo na ngiuga andũ nĩ megũthikana manoge na bado Ngai nĩ ekwerekera andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ ngumo nyũmba iria cionekaga ta itangĩhutĩka Ngai nĩ egũcihutia na andũ nĩ mekũrĩ haha ũthikĩrĩrie mũno na andũ nĩ mekũrĩrithio kĩa hinya ngĩmwĩra Ngai nĩ ekwerekera mabũrũri macio mana kũu kũraihu na maũndũ maingĩ nĩ muonete makĩhinga na Ngai agatũhotanĩra nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe ndaririe thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware na ndikwenda kwaria ũndũ ũcio tondũ nĩ ũhucianĩte na ũteti no arĩithi arĩa meho mararatha rĩrĩa ũndũ wahinga tũrateng'era rĩrĩa gũtukire ariũ na arĩ ithe witũ na mararatha maũndũ ma athamaki na bũrũri no matiraratha ũhoro wa gũka kwa Mwathani Jesũ matiguũrĩirio thiri ĩyo ũrĩa igũrũ rĩroiga ũguo kũrĩ ũndũ mahithĩtwo imenyi ici kũrĩ ũndũ ihithĩtwo na nĩ ũhoro mũritũ mũno no wage kũ understand na ti ũhoro wa itherũ atĩ ũhoro ũndũ ũhithĩte imenyi na njũhĩga ngaũguũrĩria tũkenge na arĩa matarĩ kĩene nĩ kũrĩ andũ mohĩgĩrĩire mũno na me ngumo mũno na meigweta inene mũno wĩra-inĩ wa Ngai no kũrĩ maũndũ mataguũrĩirio marĩo maũndũ-inĩ ma gwetha ngumo na thamaki marĩo maũndũ-inĩ ma gwetha ngumo na kĩrĩndĩ Mwathani arogocwo ndĩroreire kiripu cia andũ makĩaria ũhoro wa BBI ndĩraiguĩrĩra kanitha wa Ngai tha Bwana asifiwe sana tondũ nĩ hĩndĩ prophecy Kenya irarekererio jihadharini sana ũhoro ũcio Ngai awarĩtie na agakira Ngai arĩtie na andũ ake na agakira no andũ aingĩ marenda kũnyitĩrwo gũkũ tondũ andũ aingĩ marenda manyitwo mĩgwate meciria mũnaiya aya nĩ marĩtie ũhoro wa BBI na nĩguo gwathiĩ nĩgetha mũikio irima-inĩ rĩa mũro ti ihinda rĩa gũtinda ũkĩaria maũndũ matarĩ na njĩra what for rĩu tondũ nĩmarathĩte ũhoro wa BBI arabu ko ũtaraguũrĩrio ũhoro wa gũka kwa Mwathani ũraguũrĩrio ũhoro wa BBI ndagĩka-inĩ ĩno wĩ mũcerere rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kanitha ũtaũkwo nĩkĩ tũrabatara mũrwaru rĩ ndagĩka-inĩ ĩno rĩ arabatara kĩ mũrwaru ũyũ twĩ nake rĩ nĩkĩ arabatara ndagĩka-inĩ ĩno mũrwaru ũyũ arabatara rĩrĩ ndawa cia painkiller nĩ aheo ũcio Ngai witũ nĩ mwĩhokeku
mutirona uri iguru rihana na uri iguru riraria kweli uhoro uyu hithitwo imenyi na njohiga ukagwiririo tukengena aria matari kiene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuhotanĩra. Ngai rĩ aroiga erekeire gwĩka thĩ atĩa? Aroiga twĩke atĩa? Ndarĩ kũu maũndũ-inĩ macio nonsense. Hayuko hapo. No nĩ maũndũ ma kũnyita andũ mecaria wa aya nĩ andũ a Ngai biũ. No twĩ irima-inĩ rĩa mũro ariũ na arĩa ithe witũ. Na kĩu nĩkĩo gĩthirĩ wa Waithĩra amenagĩrwo. Mwathani arogocwo. Ngai araria ĩra kanitha wakwa wĩrire ũiyũrĩte gĩko gĩa thakame. Ũiyũrĩte gĩko. Mararĩra thani ciĩna gĩko. Ikombe maranyuĩra ciĩna gĩko. Na nĩ gũka ndĩroka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Yoima ũguo mũthenya wa mbere nĩguo twamĩkanjire na tũgĩkira tondũ igũrũ kũrĩ ũrĩa rĩaririe. Na ngĩmũthomithia ngĩmwĩra nĩ kũrĩ andũ meharĩrĩirie gũtũtua ngombo ciao. Tũrĩ ngombo no twĩ ngombo njohore. Na tukĩra Ngai atuohore ũkombo-inĩ. Mwĩna matũ ma kũigua no mũtiguaga. Mwĩna maitho ma kuona no mũtionaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ meharĩrĩirie, ngiuga kũrĩ andũ meharĩrĩirie mũno bũrũri ũyũ gũtua andũ arĩa angĩ ngombo ciao. Na nĩ twarega gũtuĩka ngombo cia mũndũ. Na tũkĩhoya mũno. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai to mahoya kakakaka mbugu ĩro ikaga. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mekũririkana tondũ nĩ mandirikanĩtie ũhoro ũcio mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kũheo ũhoro wa kwĩrira mehia. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kwĩrwo metherie. Mwene kanitha nĩ aragĩra kanitha. Mwathani arogocwo. Rĩu mũgĩcoka kũrĩa ũhoro tenga BBI ndaigĩte. Nĩ gũcererwo. You are very late. Tiga kũmisiridi kanitha wa Ngai wĩ mũtungatĩri. Nawe wona ũguo wĩ mũciriko ũkamenya ũyũ atũrorete irima-inĩ rĩa mũro. Tutatoka hapo. Unajitoa. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ gũkua marakua matũũra-inĩ. Na nĩ hĩndĩ ĩyo yamera rĩu nĩ wakĩmenya nĩ ndarathĩte ũndũ ũyũ. Ũrĩkũ? What for? Githĩ maandĩko tũtirathomera tũroiga anabii nĩ makagegeara. Ndume ĩrĩa ĩgũka-rĩ ndingĩtarĩria ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩtariĩ no kwĩna andu. No ta thikĩrĩria. Tandĩkaga handũ. Bwana asifiwe sana. Na ũkandĩka date na mathaa. Rĩu ithuĩ tũrahe andũ ũhoro wa kwĩrira mehia na ũhoro wa ũthamaki wa Ngai na ũrĩa mũmena Kristo abangĩte. Na mbara kũrĩa ikinyĩte ndamwĩrire maũndũ matatũ. Mũmena Kristo na ũthamaki wa Ngai na ũthamaki wa kanitha. Nĩoigire ũthamaki wa Ngai, ũthamaki wa kanitha na ũthamaki wa thĩ. Na ngĩkwĩra ũthamaki wa thĩ nĩ ũkũmeria ũthamaki wa kanitha. Kũrĩ mũndũ anjũririe hau kanitha ũthamaki wa thĩ ũkĩmeria kanitha atĩ akĩrĩ maandĩko. Ndũngĩmeria. Yona rĩu ũcio nĩ roho wa Petero. Maũndũ macio matikana gũkore ori. Coka thutha wakwa Saitani. Mwathani arogocwo. Tondũ ũguo nĩguo maandĩko maroiga. Ng'aragu nĩ ĩkũgĩa, ruo nĩ rũkũgĩa, nduma nĩ ĩkũgĩa. Andũ nĩ megũtururĩrwo nĩ njĩra ariũ na arĩa ithe witũ. Nĩ mekũrigwo nĩ itherero kana nĩ rũgũrũ. No ũrĩa wĩna kiugo gĩkĩ na ũrĩa wĩna mũrũ wa Ngai ndetururirwo nĩ njĩra.
ona weroma mai maria matuthurirwo githima-ini kia Beersheba ni tondu wa Ishumaeli. Ngai aigua mukayo wa kihii kiu to giaciaritwo ni mundu muthingu. Ngai akigua mugambo ucio fiu fiu ni ta wa Iburaimu. Ngai akigua thauti iyo ni ta ya mundu njui. Ti Hagari watumire mai matuthurwo. Ngai ni kuigua iguire mukayo wa kihii kiu. Akigua thauti iyo ni yao irarira kunyota. Agituthura mai githima-ini. Ucio Ngai ekuo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muthingu, ariu na areithe witu. Niki tubatarite metha-ini ta kanitha wa Ngai? Niki tubatarite metha-ini ta andu wa Ngai ukai tucire? Maroro macio Ngai arona twina mo ri, tukumathengia te ndungata na ngombo cia wira wa Ngai? Tukumathengia te? Ukani tucire ona haria mehia manyu matunihite. Ngai witu anjiguirire tha na Ngai witu akuiguirire tha. Ngai atuhonokie. Ngai atuhonokie. Kimwira vaccine igutwika document. Igutwika document the othe. Angimwira mokire. Ngai arotuiguirira tha. Mumena Kristo ni arikitie wira wake. Riu ni gutahara ata. Ngai witu arotutoraniria maundu-ini mothe na Ngai witu atuhotanire muno. No hari undu mwe ndirerirwo ni mutumia umwe witagwo Win, mena muthuri wake gwitwo Munio mari Amerika. Ati kuria iguru matu-ini ri, kuria matu-ini ri kwi Ngai. Bwana asifiwe sana. Kuria matu-ini Danieli akiuga na kiugo kiu ndikigwetaga ngaigua mwiri wakwa wacenjia. Ati kuria matu-ini wandigwiciria nikuo tukaga itagwetete kiugo kiu maita 20. Ti kuria iguru matu-ini kwi Ngai. Kwi Ngai wikaga maundu. Kuria matu-ini rekei ndimwire kwi Ngai ukwionania. Kwi Ngai ukwionania. Na haha unyite wega. Na Ngai uyu areyonania riri kuri andu aria maramumbura na manaroho na aria mamui. Na riri ndagika nyinyi ici itigarite mundu gwitikira kumbura na kuga Jesu ni mwathani. Mundu gwitikira kumbura na kwanirira kuga ni ndatherio na ni ndoherwo mawihia na mawaganu makwa na ni ndoimbura na ndoiga Jesu ni mwathani. Bwana asifiwe sana. Niki giki kingigiria tumiranie ngoro na Ngai ni dhahabu na fedha na ti ciaku ni cia Ngai witu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Mutikaigue mwena thina. Kuria matu-ini ri kwi Ngai. Na rikorwo twataũkwo ni murutire wa wira wa Ngai witu. Na rikorwo twamenya uria Ngai witu arutaga wira. Na Ngai ri arahotanira uthingu wake. Ngai arahotanira kiugo giake. Kiriku kiria gi thiini wakwa. Kiria njitikitie. Ngai ekuhotanira kiugo giake kiria gi thiini waku na kiria we witikitie.
Mwathani arogocwo muno. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũhotanĩre. Ti kanitha wothe wĩna gĩko. Ũrarĩra na ũkanyuĩra indo ciĩna gĩko. Athuri na atumia na anake na airĩtu maiyũrĩte thakame. Ngai theria kanitha ũyũ. Hallelujah. Twambe tũheo rwĩmbo mũcemanio wanyu na Ngai. Usemania wanyu na Ngai, uwe
Hallelujah. Amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega mũcemanio wanyu na Ngai. Nĩ ndona advert icio iraingĩra mbere ya kĩndũ gĩgwĩtwo YouTube, nĩ tũgũcithengia. Ithuĩ tũtibatarĩte mbeca, nokorwo nĩguo igĩthiaga, but wĩna right ya gũcikanja wĩta mũndũ mwene channel. Niĩ tikĩrĩ ndĩrabatara kũrĩhwo nĩ YouTube, igũrũ nĩ rĩndĩhĩte kĩrĩa rĩndĩhĩte. Gĩcunjĩ kĩanyu gĩa 10 nĩ kĩnjiganĩte. Mbeca iria mũrutaga haha mũhothi wa ciringi 15 nĩ cinjiganĩte, no ndikwenda gũkorwo ndĩ biacara-inĩ mwena-inĩ wa YouTube, tondũ advert icio nĩ ciongagĩrĩra value na ikarĩha mbeca nyingĩ mũno. Tũtikwenda kĩndũ gĩgũtũhĩnga wĩra-inĩ wa Ngai. Noguo nĩguo ndĩroiga. Njũĩ andũ aingĩ nĩ maciendete mũno, no reke niĩ cikare itirĩ ũndũ irandeithia. Ndirĩ na budget ya igũrũ mũno, ũndũ igũrũ rĩingĩremwo nĩyo. Budget yakwa nĩ hũthũ, tondũ baba nĩ amĩhotaga. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ twarĩ na producer wakwa na nowe IT witũ nĩ ekũmenya ũrĩa egũgĩka. Tiramenyete nĩ iroka, no nĩ wega. Na nĩkĩo ndamwĩrire tũcire, na ndamwĩra tũcire, nĩkĩo ndĩmwĩra mũrĩ arata. Nĩ wega nĩ tondũ wa comment icio twacikanjĩra haha. Ithuĩ tũtirĩ advert tũrenda. Ũguo nĩ igũthengio. Hihi gũkiuga tukio mũthĩ na rũciũ, Jose nĩ egũkorwo acithengia. Ke twatua kũingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũkaingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai direct. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ irĩhaga na ikarĩha mbeca nyingĩ, no ndirĩ na bata nacio tondũ Ngai ndaremetwo nĩ niĩ. Ndikwenda kĩndũ gĩkũhĩnga mũndũ ũkĩingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai ti ũkambaga kuona ka advert. Aca, ingĩra direct ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Na no tũmistake twakĩgeire hanini, na nĩ njũĩ no igũka wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndiracibatara, nĩ ikũrutwo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Noguo tweranire na Reverend Rachel kuma from the word go. Tukĩrana ithuĩ tũtioka mĩtambo-inĩ gwetha mbeca na YouTube, tuoka kũhunjĩria andũ a Ngai, tondũ nĩcio itũmĩte andũ marume Ngai ici advert. Tondũ wagĩa na advert nyingĩ ũgakĩrĩhwo mbeca ũgatũrĩkĩra andũ matũrĩkĩire Ngai. Haiya. Bwana asifiwe sana. Ikorwo itarĩ na advert ona ĩmwe. Noguo nĩguo mũtiremetwo nĩ kũrũgamia kĩgongona kĩa Ngai. Mabataro makwa baba witũ ndaremetwo nĩmo, na budget yakwa ndĩngĩiganĩra harĩ YouTube, no iganĩire guoko-inĩ kwa ũrĩa wanjĩtire na guoko-inĩ kwa ũrĩa wathurire. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ wega nĩ tondũ wa comment icio nĩ njega mũno, na nĩ mwaka kanitha wa Ngai handũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwatura kanitha wa Ngai ũguo mũtinamenya fiũ. Na ũndũ ũcio nĩguo ũngenagia mũno, tondũ nĩ ũndũ mwega. God bless you. Hallelujah. Nĩ tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere na rũgendo rwa mahoya ma thikũ 21, na nĩ mũraririkana maũndũ marĩa tũkoretwo twĩ thĩinĩ wamo, tũkĩgerera thĩinĩ wamo, na tũgakorwo tũkĩhoya na tũgetĩkia Ngai mũnene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ndĩrerirwo nĩ mũndũ nyongerere na therie. Aranjĩrire niĩ ndĩ mũciari, nĩ nginyĩte makinya maya na maya, no wĩra wa ma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrabatara ciana ciakwa itikanakorwo nĩ maũndũ maya
na itikatakwo nĩ maũndũ maya. Tacokera rĩngĩ na wanĩrĩre atĩrĩrĩ mũhunjia, tondũ nĩguo njĩtaga. Maroho maya me rĩera-inĩ, aciari aya maga gũthara ciana ciao rĩ, nĩ ikũmahutia, nĩ mekũmahutia. Na githĩ ndiakĩanĩrĩra o rĩngĩ. Nĩ tũgwĩtigithũkania na ihumo citũ, tondũ nĩ matũũra maitithĩtie thakame. Na ithuĩ tũrĩ amũre na tũrĩ atherie. Ririkana Ibrahimu arĩ ithe wa ũthingu, na akiuga Sara nĩ mwarĩ wa nyina. Mũgambo ũcio ndaũragĩire Isaka, ndaherire mehia igũrũ rĩa Isaka, ona ndarutĩire Isaka igongona nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Na nĩkĩo o ũndũ ũcio wakorire mũndũ ũgwĩtwo Isaka, akiuga Rebeka nĩ mwarĩ wa nyina. Ũguo mũgambo ũcio warĩ rĩera-inĩ. Rekei tuohorwo na tuohoke hamwe na ciana citũ. Ciana citũ tũcinengerane moko-inĩ ma Ngai, na mĩgambo ĩrĩa ĩ rĩera-inĩ tũmĩũragange yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na tũrutĩre ciana citũ magongona marĩa magĩrĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 8, nĩ tũima Jeremia 13 kamũra-inĩ ga 20. Na rĩu tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 8 kamũra-inĩ ka 2. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ngwendaga tũcoke verse 1. Itoĩ kana mwĩ comfortable na ũndũ ũcio. Mwanjĩra tũthiĩ na mbere, niĩ no gũthiĩ. Niĩ ndĩkĩrĩte o rĩu Mwathani. Ngĩenda gũtuĩka mũnene tu wĩnyihie wathĩke na ũtungatĩre andũ othe nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Ngwendaga kiumia gĩkĩ twambĩrĩrie Jeremia 8 na twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka mbere o rĩngĩ, na ngwĩciria twĩ hamwe. Na Ngai witũ amũrathime. Na ndakena nĩ ndona Mary Gĩtagi ũmũthĩ nĩ anjarĩria. Nĩ ũngiragĩra mũno Mary, nĩ ũkiraga mũno rĩmwe, na nĩ wega kwaragia ngamenya ũkĩrĩ ũkuo. Ngai akũrathime. Thĩinĩ wa Jeremia 8 kwambĩrĩria 1. Ningĩ Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, ihinda rĩu rĩ, andũ magathikũria mahĩndĩ ma athamaki a Juda, ona ma atongoria akuo, ona mahĩndĩ ma athĩnjĩri Ngai, ona ma anabii, ona mahĩndĩ ma andũ arĩa matũraga Jerusalem, mamarute mbĩrĩra-inĩ ciao. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ twanyitana. Ndũ nĩ wega tũgathiaga twĩka rĩko. Tareke ngwĩre, harĩ ũndũ ũmwe ndĩreciririe ũhoro wa kiugo gĩkĩ, na ũhoro wa andũ gũthikũria maroho ma andũ arĩa makuire. No ririkane nĩ ndamwĩrire ona mwaka ũyũ ũngĩ weterere nĩ ũkũigua andũ magĩthiĩ tũburi-inĩ twa andũ arĩa makuire me igweta. Ũhoro ũyũ kũrĩ andũ wararakĩire mũno na ndiamenyete, na nĩkĩo kĩratũmire nyende kũ request ndĩgũcokera rĩngĩ. Na kũrĩ andũ wahutirie mũno, andũ meigweta matũmĩirwo clip, na ngiuga ndiragarũra. O ũguo tũmĩtwo ũguo, hivyo ndivyo iko na ndivyo itakuwa na ndivyo inakuanga. Ngĩrwo kiugo kĩrĩa kĩahũthĩrirwo, reke andũ aya meyonere tiga kũmonera. Ngĩmera nani nĩkĩo ndĩ haha ndĩ ta maitho ma Ngai, nĩgetha nyonere Ngai.
maundu maria mari kuo tondi kwenda gugaikara ndi munabii mugegearu utaramenya uria kuhana. Angikorwo ni murona ni ndiramonera ni Ngai ndironera ti aya, ngamahe maundu maria meho na maria me thiini muno. Bwana asifiwe sana. Nigetha mamenye ndietiga kuonera uria wanjitire. Angikorwo ekuhuthira ta ritho riake reke ahuthire. Angikorwo ekuhuthira ta maitho make Ngai huthira. Githe ndiri beco yaku huthira. Na ndukanaguoyohio ni mundu ati tondu ni akona security inya na mecinga iri mwena na mwena uyu na security cina mecinga ina kiria guku guo. Ndukana makio ni mundu rithathi no ngiguthwo imwokwe kana hiyo na kihuthie wira kuhure nyingi tata ukuo rimwe ukone Ngai. Ndukana cenjie mugambo woria wagwitire ni tondu wa mundu. Mwathani arogocwo. Ndukana cenjie mwaririe wa kiugo kia Ngai ni tondu wa tho. Ndukana cenjie uria waigua iguru rioiga ugarure nigetha ukenie andu matikore kanitha mere more kanitha wambie wakitaka kwenda waende. Hau uri warehirwo ni Ngai tondu Ngai ena mubango mwega iguru riaku na hari na uria Ngai arenda gukuhuthira na hari na kiria Ngai akuigeire muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Ugo ndingicenjia na ndingigaruruka na ndiraroraga he handu hakinya mundu agatara mawira ukera Ngai ninjikite ona ninjikite ona ninjikite ona ninjikite ona ndigwitigira andu aya. Bwana asifiwe sana. Ndirerirwo uhoro ni murito wa Jeremia 8 ndige kuwona muno na ndige kumwira muno no tathikiriria ringi ngicokera ringi kwanja riu itegutondoira toko hindi yo ngiaria ni ndatondoiraga. Mandiko maroiga atiriri ningi Jehova ekuga u atiriri ihinda riu ri andu magathikuria mahindi ma athamaki a Juda. Ngirugama na mugambo ngiuga umuthi ni guthiagwo kwa atongoria aria makuire andu amakerahura maroho mao nigetha moke mahoe kura namo. Noguo ndoiga. Na ngiuga atiriri ni manyuithagia andu roho uyu wa kuguoyohania wa gwitigirwo na andu magakuirwo meciria mao magekirwo meciria ma mundu mutwe. Riu no muthe ni ngukiongerera kaundu kangi ni tondu wa andu aya gukuithio meciria ma mundu moigire mohorerwo Baranaba. Kirindi nikio gietirie Baranaba. Bururi wa Kenya mutikae gwitia Baranaba uthamaki-ini. Mutikae gwitia Baranaba uthamaki-ini. Tigai kuga muohorerwo Baranaba. Tigai kuga muohorerwo kimaramari. Tigai kuga Baranaba arekererio. Uthamaki wa Saulu wanoigiririo. No Ngai agitumo akira Samueli
ugutura ucayagira Saulo nginya ri na nä ndä må tuä akoima kanua-inä gakwa. Muthamaki wa gwĩtio nĩ andũ aikaraga ta andũ na aikaraga ũrĩa andũ marenda, no akũneanwo nĩ Ngai aneanagwo nĩ Ngai na agaikara ũrĩa Ngai arenda. Na Baranaba ndegwathana bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai tũhe mũthamaki ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, tondũ mũthamaki witũ arorete kũritaya. Na mũtige kũhaka mũthamaki ũyũ ndoro, rekei arĩkie tamu yake, tondũ nĩ arutĩte wĩra. Na rĩu ũhoro ũcio woimana kũ Mwathani? No ta thikĩrĩria ũigue, ihinda nĩ ikinyu andũ moimagare mathiĩ rĩu makarongorie ngai cia mĩhianano, nĩgetha maroho macio moke mahurunjĩrwo andũ mekĩrwo rwĩmbo rwa mũndũ kanua handũ ha rwĩmbo rwa Ngai. Mwathani arogocwo. Rĩu hau ona ndioigĩte na nĩ ndongerera. Amen. Niĩ nĩ njiarĩte na nĩ nderaderete, ndiagĩte ciana ingĩaga nyingĩ mũno, ndiagĩte ciana ithatũ cia kĩroho cia kanitha wa Ngai, andũ atatũ tu mangĩrũgamia kanitha wa Ngai. Hatirĩ ho, ndirĩ ho kũhitha ma, na ndirĩ ho kwaga kwaria ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ. Na guoya ũcio ndirĩ, okorwo ndũrĩ wamenya, as long as ndĩraria ũrĩa kũrĩ na ndĩrathoma kiugo kĩa Ngai na ndingĩkũigĩrĩra kĩgenyo niĩ. Hallelujah. No tũmenye nĩ ihinda rĩa ihoya, nĩ ihinda rĩa mathaithana, nĩ ihinda rĩa ũrĩa tũbatiĩ nĩ kũrũgama wega. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Kũrĩ ihinda rĩrĩ nĩ iritũ, tondũ andũ rĩu matiretigĩra. Ũguo rĩ, ona gũthikũria tũbũri tũu no mathikũrie. Namo maroho maya rĩ, nĩ makũguoyohia kĩrĩndĩ kĩa Ngai. No andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra mũtikae kũguoyohio nĩ mũndũ, ona kana mũmakio nĩ mũndũ. Mwathani arogocwo. Mũtikae gwĩtigĩra, mũtikae kũmaka, mũtikae kũinaina, ariũ na arĩ ithe witũ. Ithuĩ tũkwendia cera citũ cia ũthamaki wa Ngai. Na tũmwĩre ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Mũgĩthiĩ gũthikũria maroho na kũrĩa rĩ, na kwarahũra maroho rĩ, Ngai aronania ũndũ ũngĩ. Na andũ aya nĩ mekũheo platform nyingĩ mũno na nene mũno makanitha-inĩ. Na Ngai he atungatĩri kwĩigua na kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Nĩtũiguanĩra. Ona ma atongoria akuo, ona mahĩndĩ ma athĩnjĩri Ngai, ona ma nabii, ona mahĩndĩ ma andũ arĩa matũraga Jerusalem mamarute mbĩrĩra-inĩ ciao. Amen. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũririkane.
mutikae tareke inde mwere ndo umwe ona mungiona ni ndakua umuthi to tikuga ni tugutura ndukana inamirire kiimba giaku kagithie githiko Ngai ni atigana na nie Ngai ni waku we watigwo muoyo Ngai witu ni mwihokeku muno nyonaga andu magithie ati ni mwire marona magogona maria marutagwo ma kugemererio ni matuhu buffet iria iriagwo kuo ni cia tuhu kiria kirabatarania ni kiugo giki kiria gi thiini wa ngoro yakwa na kiria gi thiini wa ngoro yaku. Bwana asifiwe sana. Uguo niguo thi gukorwe hana na niguo gukorwe tarie tondu andu maretha uthamaki na maretha ite cia guikarira no hoi wa mihianano no horo wa warahuri wa maroho na maroho maya ni matonyetio makanitha-ini ni mekunina athinjiri Ngai mwaga kuigwa na mwaga kuimenya tondu ni wega gwitaukwo na ni wega kuimenya. Ngai ni atuigwirire tha. Bwana asifiwe sana. Gatagati-ini kama gogona mothe mekurutwo twetigithukanetie namo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gatagati-ini kama roho mothe meguthi kwarahurwo ithuĩ tutire thiini wa Mwathani na tutinyitanĩire na andu aya uhoi-ini wa mihianano. Ithuĩ tũrĩ kiugo-ini giaku Baba witũ tondu wi mutheru na wi mutugi. Tutigithukanetie na andu aria mekuohwo meciria ithuĩ meciria maitu matikuohwo tutiko brainwashwo ni twarega thiini wa ritwa ria Ngai Ithe kuri Ngai uria twendete na Ngai uria twitikitie thiini wa ritwa ria Jesu. Magogona mothe mekurutwo makwarahura mahindi ma thamaki ya Juda makwarahura mahindi ma athinjiri Ngai mathie makarahurwo nigetha mamekire hinya wa kuhota guka gwetha ite na maundu maria mangi ithuĩ tutire ho magogona-ini macio na twahitha bururi uyu wa Kenya na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wĩ igũrũ mũno. Magogona maya mothe matiekinyanira na aria mekumaruta na aria mekumahanda Ngai wakwa muthamaki wa thamaki ukimomora magogona mohoi wa mihianano mamomoranirie hamwe namo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aria moimagaraga magathie mabururi ma nanja kugira ogona uraguri ni tondu wa guka kunyita meciria ma a Kenya nigetha mamaikirie kura torio turaga muoyo njira ciothe ikugererwo airport citu kana ni migithie kuhuthirwo kana ni ndege ikuhuthirwo kana ni njira cia mai ni ikuhuthirwo kana ni njira cia barabara Ngai wakwa maingira bururi-ini wa Kenya twathatia magogona mao thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona iwanja citu cia ndege twacitheria na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Njira citu ciothe iria igeragwo cia mithiire cio kuina ukinyaniria twacitheria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wĩ igũrũ mũno. Kumagara na moimagare no magicoka Kenya me thakame-ini ya Jesu Kristo gutire maundu mao mego succeed thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maroho kuria magiragwo tutiragiria magiro tondu metikitie ngai icio no bururi uyu wi moko-ini maku Mwathani. Bururi uyu wi moko-ini maku wi othamakaga na wi uri hinya thiini wa ritwa ria Jesu. Na ithuĩ tutikuohwo meciria na tutigwitia muthamaki uria andu marenda tugwitia muthamaki uria Ngai ugutuhe thiini wa ritwa ria Jesu. Na tondu ni uri hinya tuhotanire Ngai tutiguthie na kuria kirindi kirorete tuguthikiriria mugambo uria umaga kuri Ngai nawe Ngai utuhotanire maundu-ini mothe no ruwe mbara ino thiini wa ritwa ria Jesu.
Ngai tuiguirire tha na Ngai utuhotanire. Bũrũri wa Kenya wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma ngurubu ĩno kana ĩno. Bũrũri wa Kenya wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ, ndũrĩ moko-inĩ ma bamĩrĩ iria ndongu kana iria irĩ igweta. Bũrũri wa Kenya wĩ guoko-inĩ kwa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bũrũri ũyũ nĩ waku Mwathani, na bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Toranĩria bũrũri ũyũ, no ũrũĩrĩre na ũhotanĩre. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, twaria thakame ya Jesu Kristo bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Na twaria thakame ya Jesu Kristo igũrũ rĩa a Kenya arĩa othe marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ũkĩhitha bũrũri ũyũ Mwathani tondũ nĩ ũkũũhitha, ona Kenya itũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ũmahithe na wĩke ũndũ wa kwĩgocithia, nĩgetha thĩ ĩno ĩmenye wĩ Ngai. Na ndĩrarĩria mũgambo ũyũ ndĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu thamaka na hinya waku wonekane, ũtorania waku wonekanĩre andũ aku, hinya waku wonekanĩre andũ aku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki thamakĩra andũ aku arĩa maragerera maruo-inĩ, arĩa marĩ mathĩna-inĩ, arĩa marĩ mathibitarĩ mahonie. Jehova nĩ tondũ me moko-inĩ maku. Ona Irene Peter ndamũnengera na moko-inĩ maku, mũhonie Mwathani hamwe nake. Arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ na arĩa makomete thibitarĩ nake, ndaria kũhona na kũinũka mũciĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩgocithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesu Kristo, kwĩna ũtorania thakame-inĩ ya Jesu Kristo, kwĩna ũhotani thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Mũthamaki ũrĩa ũthamakagĩra andũ ake atarĩ na guoya nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũthamaki ũrĩa ũtamakagio nĩ gĩkuũ, ũingĩraga nginya kaburi na akariũkania, nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũthamaki ũrĩa ũingĩragio mungu-inĩ akariũka mũthenya wa gatatũ nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũcio nĩwe tũkũinamĩrĩra na nĩwe tũgũtungata, nĩwe tũgũtũũrĩra na nĩwe tũgũtũũra twarĩtie ũhoro wake. Namo magongona mothe mangĩharĩrĩrio makũrutĩrwo tũburi-inĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tũburi tuothe magongona macio ti maitũ, twamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru na twamaharagania na thakame ya Jesu Kristo. Magongona mothe mangĩrutirwo nyũmba-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano, ndamaharagania na ndamokĩrĩra na mwaki wa Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ tũiganĩte na nĩ tũtoranĩirie. Wega na ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ, na mũgitĩrwo nĩ Ngai, mũrĩithio nĩ Ngai, na mũmenyererwo nĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.